tetu othaya mukuru-ini daragwa na kuri oguo kugwothe na gwitagwo ciakago nothe ici gwitagwo mbere nothe kugwothe kuri kugigatuika watho ni ugeka ati ni gwatuika reviewed na constituency nyingi muno cina guku kwa waria na guku rugongo ni maramaka ona gutuika katiba yo ni yugite atiriri chances ciao cia kureview miaka yao ni gicunje gia 10 nini gukira kundu ta guku gwitu so o ni horo mwega biu na ni turahorora na maitho ma haraihu tuone ura gugeka atia tuone ura gugathie yes mundu gitokaria kianga na ni murikiru ke maandiko no iwa nere tutaririe nginya maundu mari wakiandika muhunjia na waandikania mubunge wa kuria mwana wa mbere augite mutumia agia kana akajira ngirigire gwake yes ni tondu wa kaundu kariku kurigiriria tondu tocio ukoro kihanika bona ke mondo turio hau hihi uhoro wa constituency ta ya mukuru-ini othaya na teto kunyitithanio ni njirega kuona governor wa gwitu wa Mutahi wa Kahiga andikite handu social media-ini akiuga ati ono korwo ria kurikara constituency ta ciothaya ciguikara o uguo iri riu ngakirigwo atiriri haria handu ona rimwe katiba rimwe ihitagio na kumwe tondu riri ungirora ta constituency othaya ri no tumetue a special constituency makiria tondu mutongoria wa gatatu wa bururi uyu mheshimiwa Mwai wa Kibaki aumite constituency yo riu gutuikite riu constituency teo ni gutuika ni amerio ri nona riu maundu maingi ta marigasi iria neka na maundu ta mau no matuike ringi makurira kana kuoneke ta ringi taimo gitio kiria kimwagirire tuonaga ta riu ateti ni gutiikaga mundu ringi ahuruka ni gwakagwo bara egetanio na ritwa riake riu gutuikite constituency ngima ni awaninwo na tita kabara karia kangigitwo mundu ri no horo cio ringi bwana Kinothia ndungikiagirira nie mwihoko wakwa ni atiriri ona gwagitaranwo ri no gukiagirire gukorwo na njira ya kwaraniria nigetha adu tondu katiba ino ni koragwo ihete gitio horo wa public participation ona andu wene ri ni magirire ringi kurio maoni wao umegie kana no mende ringi ona ni njui gutiri mundu ngienda constituency yawe twike ni gwika ati ni gutinio tondu riri thirikari hau ni ta gupre double standards ndironire mwaria wa thirikari mundu gwitwo Cyrus Oguna akira andu matige kuhitithio ni ateti matigathie gutarirwo kuria makiumire no ugacoka ukawaigua riu katiba o haria ni rauga ringi IBC ni gacokethie tinie ke constituency imwe cinyitithanio ta riu imagine mukuru-ini tetu na cicokio ringi ta mwena wa Nyeri no na riu horo cio ndungiuka wega makiria tondu ringi wabici ni ciakirwo constituency yo kuri maundu maingi macokirio ko ni ta sub counties headquarters imwe ikirio ku kuri oko ni ta deputy DCCs ringi mari ku riu aigua ati wabici ta icio ikwacoka iwatuike ni ciatuika buriri igoti ria Mukenya ri no ria coka riora tondu riu horo cio ndungithie wega anyway na ni undu ugubatara ringi kwariririo na njira nene gukira uguo census yathira ri ngwehoka ringi atongoria kuma icigo ta icio makiria kuria Nyeri ni magwika mituki nigetha maikare thi mathondeke gacira karia ringi kangitumika nigetha kugiririria tondu ndironete ona muheshimiwa wa hau kabere wa Nyeri mutimia ugwitwo Honorable Priscilla Nyokabi onake ni araringagiriria andu muno macoke kuria macinani nigetha matarirwo kuo no ni urona thirikari already nayo ni raugite andu matige guboco macoke kuria uguo riu tondu ni thirikari na thirikari ni webangaga maundu mothe ngwiciria ni makuhe andu kamweke nigetha gucoke kwariririo constituency wa ABC itanathie yuge ino neno ni cianyitithanio ri andu makiheo kamweke ga kwariririo ukoro makiruta maoni na uhoro cio hena andu marakorirwo makiinuka nigetha makorwo magitarirwo kundu gutiganite na hihi korakiri holiday muthenya wa Saturday uguo andu ni mahothiire na kanya gukorwo mateguthi wira no mathie magikara Saturday matinatarwo ira Saturday ningi marawo hatha bari maracokana kuri mundu atinagira nyoka uguo matinakorwo magitarwo na ringi ni maragikorirwo magicoka kuri mundu akoragwo tugithina mbere mundu gwitwo Ngonjiri hena uhoro igi mateta mare marakirikana ati andu ni maretio namba cia ibande andu ni maretio namba cia thimu kurikana nawe ni unaona icio ta ire na bata wothe bona Martin gwiciria he gikundi gitagwo Amnesty International na gikundi ni human rights group iroraga haria maundu ta macio mambiriria kuingirirwo na ni haria activist guku bururi ni uraigite ugitio namba
ya passport kana namba ya kibande na wigwe ndurenda kuheana gutire mundu bataire guguforce na makaruta namba hau makaiga atiriri turari turoka gututara agwitia namba na ndurenda kana akuria personal information na ndurenda kuga na wigwa ni athie na mbere na gukwiro na ku insist ni bataire gukihura thimu miaka 10 mithiru ndari karani ruta turani turekaga ati in 2009 na ni hari ciuria ingi muno cia ke thiini muno rege he kiuria kioragio rege ukoria mutumia ciana iria rege anakorwo enacio ne gukwira rege anakorwo na rege twana rege tugaguo na tarara tuciara runona icio ni ciuria cia githini cia mundu so how had no amenya tuli undu de undu guteithia ru amwe no makorwo makienda maundu ta mau ma gutinda magika atia matikana no gwiciria no wega tondu hingura wetio kibande ririkana githurano gutarana guku ni kwa mbere after kuhitukia katiba na kwana hau kabere kuraturaga maratathi tari ithuĩ tugitarana hingo ĩyo tuyuragia mafomu twetwo bagi cia rindito muno cina mafomu maingĩ na tu pencil no hingo ĩno ni electronic gadget na ni kindu verifiable ni kindu secure in such a way that ndũngiuga ati wihota ni gwĩtio ID wetio ID he ũrĩa system yo igakorwo interlinked na database so ndũngĩgeci marĩtwo roguo tondu hingo ngĩkuga kwĩrĩkanaga kwĩ na guku North Eastern andu ni mahenanirie muno tondu ni monete kabere ati uingi wa andu ni watumika ku review miaka ya constituency rurita riri maundu macio ni maragwicire thirikari na ageretie muno kumarora nega put that in place ati ndukuhenania so ID rahuthikaga na ku verify kana passport number tondu wagitio wakiuga nduri ta kibande na passport number tuciaga hanya house andu ni mareka atia andu ni thirikari kuhota kuika atia ku verify he kiuria he kaundu aiga constituency taru for example ya mukoro-ini no thaya ikomanjo ikamanjo tondu ningi cingi manjo ingikorwo inene kiria megwika ni ku review magiona for example othaya ndina niraga andu ta 20 na constituency ringi iria mariganitie nikiritie ni makaruta gicigo kimwe ringi wa Nding'ima tondu katiba ni igiriti yani katiba yugete itinginyiha so ni karuta gicigo guo taru for example constituency ta Kiharu kuria Murang'a ni constituency ikoragwo inene muno tondu ona hingo ingi yatigiria andu anini itua maita maigana maita merĩ tiguo riu agiko for example constituency ta Kangima na list ni icio 27 ni gakorwo ikienda rigi kwena bata ucio wa ku review he gicigo ringi for example kiria gikuhiriria muno Kiharu kiria gikuhiriria Kangima Gikoyo gicokio mwena uriku gicokio mwena ucio ni kiretwo ku review na gwiciria no ndu mwega he constituency mwe ikoragwo cinene na niga safa in fact na guku North Eastern already kwina constituency imwe nene muno na hena likelihood ciaramio makiria so nitoro area no riu na cio services iria essential ni mafatire ku consider maundu macio mothe na magicinyihagia tondu riri no korwo MP for example MP wa starehe guku Nairobi kairia gake ni kanini no kwi MP ukoragwo na constituency igana Kiambu na Murang'a county cinyitithanitio atwe haha urathi thibitari o Murang'a na ni constituency imwe na ringi thukuru no guo ringi gutari maundu makaraihani na by the way the purpose of census ni kumenya maundu mara essential taru thirikari ni kuhota kumenya atiriri kundu fulani andu ni makurite muno no thibitari itiongererekete ma primary mationgererekete namba ya rimu kou ni nini ona indo ta United Nations ni huthagira data teo kana information teo atuika analyzed nigetha make judgment na predictions ciacio twari 38 million 2009 na go project to ati tuhota gukorwo twi kindu billion 48 reke tweterere results
resort tuguciona kindu after mieri 3 na cio report cia resort icio tukuciona after mieri 6 nigetha tuthi break rocio wa gukorwo kwina area nene itari na andu aingi hihi no tuge no horo hihi ta mbeca iria igayagwo cia CDF no agirire gukorwo kiroro tondu gukora mundu umwe ena ka area kanini niguo no kena andu aingi na uguo na mbeca iria angikorwo akigairwo cia gukorwo igikinyira andu othe riu undu uria nguona Bwana Kimondo ni atiriri na hari handu Bwana Kinothia gweta auga horo wa ku review na ngaririkana ndiraiguire atiriri ta riu constituency ta ya Tetu iri na andu mangiingira ward imwe tu kuma Kieni riu kungigituika ni ku review ri nona riu Tetu ni amerio yothe tondu igutuika ni ward imwe oguo no enyitithanio na constituency ingi ringi nikio ngugite uhoro wa merging tugicoka hau Bwana Kimondo woria uhoro wigie mbeca ta cia CDF ringi na ringi ni tuonaga oguo Bwana Kinothia auga hari handu census icio ingi ciana kinya handu igacenga andu na nikio turonire ateti rita riri marari very serious makigeria kuiguithia andu wa mbere uhoro wa gutarwo na kinya gucoka kuria mari nigetha matarwo tondu muno ona makiuga uguo ri mararirira no gukinya ihinda ringi na ringi okorwo mbeca ta riu wodi fulani ingeketinio ri nona ni gwatuika kigina fulani nikiehera constituency yo nigecoka mwena uri ungi kana okorwo ti uguo ri no gutuike ati constituency ya merio yothe ri nona hari gite kiora na mbeca iria ringi andu acio mara benefitaga nacio no ciage kumakinyira toria irari tondu ruo ngeko marakinyiragwo ni mbeca cia constituency ngima na riu ni yetwo wodi imwe ni anyitithanio nengi yatemererwo yaneanwo ri nona riu CDF riu ya mwena ucio ti riu ya wiki marega na geri constituency imwe no riu constituency yao ni ameri uguo ni kuga kuri motungata ringi na ringi mangethie mathue kungituika constituency ringi no ithie review inyitithanio no kungituika ringi thirikari no ehote gutumira namba iria gukigia ri ringi muheanire wa mbeca naguo no gicenjie ni tondu riu ori andu marakiingiha no guo muheanire wa mbeca gwika atia uguingainga okoroki ibeba tokoba guthi break hanini na tuicokereria tugutiririe maundu maingi referendum maundu maingi oteti wa 2022 toba guikirio hanini na nigetha tuhutie maundu macio na Kariuki niuga moiragia na pencil 2009 yes uguo na no gukirira ba uguo no gufuta yes yes onike mwakirindo mutumire mudigatumire bairo tobe tuthi break hanini moroli itu ni tugucokereria